njĩra njigue mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe twagicokia ngatho mwĩroreri we ũkoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie from 0 subscriber to now heading to 200 na no tũrathiĩ we are aiming to big numbers tũgũthiĩ tũkũrĩte tũgrowete hamwe mũtirĩ mwatũrekereria mũrĩ a bata mũno inyuĩ gũtarĩ inyuĩ gũtirĩ ithuĩ na gũtarĩ ithuĩ gũtirĩ inyuĩ so we are one big family tukahoya muthio na mbere kwirorera channel citu mwitikire gusubscribe hau turona number nene andu aria maraview na mutira subscribe ndigugo charge anything just subscribe there share to your friends and family mere ma subscribe malaiki na mugatiga comment hau uguo cokerie ngatho andu aria maratufuata madai hands stars kina Stano Mjoro na Onesmus Nyaga kina Anthony Wanjiru Agnes Muthoni na aria angĩ murathimwo muno nie ngitagwo Joshua Muturi na hindi ciothe njugaga ni thayo twacokeria Ngai ngatho ni muthenya uyu ungi mweru umuthi kwi mweri 11 December 2024 twina guku gathuri nditagira ningetwo munio wa Mwangi kamunyita ogenio ringi na kindu kingi no ingiongerera hau ni ku hit that notification bell niguo twikira episode daciothe magakorwo magikati magakorwo magituigwa niguo na kumaririkania undu ungi ati riu tha ici twi episode ya 6 na tutiragwa tuthiite kurekereria niguo katukite. This is a force and a revolution by itself. Yes, and we are not going back, we are not going to relent. Yes, and we will never disappoint you guys. Yes, yeah. Nie tulike magatheti ni direct ngire na gatheti ya The Standard ani gakona Daily Nation kakuria mwena waku korauga atia headlines. Mwena wakwa headline ya umuthi rauga Ruto and Uhuru talk jolt politics. A surprise meeting between President Ruto and Uhuru, two big wings with a long history together, send politics into a spin and raises questions on shape of broad-based government, politic fates for Mount Kenya and Azimio future. Iyo iko kwa page 6 na 7. Tokororo horo cio rikeira tumenya andu aya ri ni interest cia mwananchi menacio kana interest cia yenyewe maragitira. Thina mbere kana to mwana waku ni nguhutia haha makugatiriri Daily Nation irakorwo ikiuga Adani linked SHA hospital system fails wako makiuga the Safaricom-led consortium has signed up a fourth partner to provide a portal process claims by private health facilities in a potentially costly deal crafted without taxpayers' knowledge after the original supplier of the software failed to deliver on time. Uhoro cio na maingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩoneka page 4 na 5 rĩrĩa tũgũkorwo ngĩmũtwara ho kahinda gatarĩ haraihu. Okay. Ũndũ ũngĩ ũrarorerwo ha ngathĩti-inĩ rĩ no nĩ ngũgũtwara kuo rĩ makauga atĩa ira rĩ okay, politics no toguo wagweta fresh details of Ruto and Uhuru truce. Okay. Ucio nĩ ũkuoneka page 6. Ona nĩ ndio headline ine kionio bica ya iretu mari haha ũguo marũĩra ihoto ciao na atumia. So stop killing our girls and women. Yes. Protesters demand. Orocio naguo ntukorwo na urikeru twathiĩ na gũkũ thĩinĩ wa ngathĩti o ĩno ya Kenya Bold's newspaper ya The Standard. Yes. No ngore gwakĩrwo kwanyu gwĩ thayũ kĩroko gĩkĩ kĩega twagĩkorwo tũkĩingĩra magathĩti-inĩ rĩu wega ngona kohoro kanyita it's a national news yakorwo yanyita maitho makwa haha erauga atiriri page 2 in governance erauga atiriri Africog says Ruto has dumped hustlers for small circle of cronies. Okay. Yona makauga atiriri Ruto akĩingĩra rĩ nĩ erĩire andũ mũno indo nyingĩ na nĩ ũrona ona tũgĩthiĩ gũkũ ũguo matũra-inĩ ũrĩa tũroria andũ ciũria twakorwo tũkĩmoria ũrĩa mareciria nĩ marauga merĩtwo pesa mfukoni. Rĩu Africog ĩrauga atĩ ground ĩrauga Ruto nĩ athiĩte agatiganĩria andũ arĩa aingĩ rĩu no akĩmenya maugire nĩ arehire maheni nĩ igĩrĩire andũ maheni akamatiganĩria agakorwo agifocus on very small circles arĩa maramwĩra maheni arĩa matarakorwo makĩmwĩra ũrĩa ground
irauga niguo Africog haha marakorwo makiuga gathoma ka excerpt ke haha the latest report by the Africog Center by Africa Center for Open Governance neo Africog shows that most Kenyans believe Kenya is headed in the wrong direction under President Kasongo's Kenya Kwanza government. Must go research irauga ati ni aratwara in a bad direction. Riu ucio niguo horo uria wi haha wanyita maitho makwa page ino ya keri. Haya, kwi muthenya omuthe wa Wednesday ona ni ngiteterithia horo ucio. Gatheti-inĩ ĩno ya The Standard. Page-inĩ ya gatandatu uhoro ucio ni muteterithie muno. Ruto talks. Yes. Strategic move or sign of weakness in Kenya Kwanza? Wow. Is it a strategic move or a sign of weakness in Kenya Kwanza? These may very confused people. So the critics say coming together of the big three move to protect interest, not to address problems. Yes. According to an analyst who is here, he is saying that kidogo arauga atiriri ndira guthoma ore ugite. So while ordinary Kenya struggles with rising cost and unemployment, Ruto's priority is securing his political future. This is Bukangesa. So Gachagua won't because of the history of Matharau. Yes. Andũ aya manyitanĩte ma-protect maũndũ mao their own interest. Exactly. Timo Kenya matina mo Kenya in heart. Na nĩkĩo rĩmwe ni andũ aya manogagia na andũ aya ngamona rĩmwe ta twanga twĩ ndongo mũthi cia mũthemba fio makĩhingũra kanua rĩ anga hĩndĩ ciothe no promises anga no kũhenio mũrahenio. Ta rĩu ndĩraiguire rĩrĩ mũthuri ũrĩ handũ CS akiuga atĩrĩrĩ atĩ Ruto nĩetĩkĩra ti kwega. Yes. Nĩerwo harĩa tũbatie kũrũnga no tũtigamwĩke atĩa tũtigane na critics. Itigano nĩkĩ critics icio nĩcio iwakĩte nĩkĩo mũhotete kũmenya nĩ mũrahĩtia. Exactly ũguo nĩguo tũngĩkirĩte rĩ gũtirĩ ũndũ tũtingĩthiĩte handũ. We cannot take a step. Exactly. Koguo ndeto icio menacio rĩ reke tuge is a big joke and I think watakula hiyo nini yao hiyo ujauri yao. Wacha tupatane kwa debe. Tupatane kwa debe 2027. Turamerie ni thikũ ndigare. Ona countdown ni uraugire ni aje. Irabetie gutarwo by the way gatheti ni irathi itarete uguo. So ohoro-ini ucio ri na ni undu nyamu ino nicio ciobetwo na moko ma andu icio. Niguo nithie karehe stofahamu. Nirenda kurehe riri aibu kidogo no tukiuge ati kodehurwo tumakobi twĩrĩ tutatũ ũguo tondu eni rĩu ndĩagĩikara wega nĩ ikara ũrĩa agĩrĩire. So yuma ũhoro wa rĩrĩ thegwa nĩ aikara wega kana nĩ kũrenga tũkwamba kũrenga gathuri. Twaconga mũhera nĩ ũndũ wa break ĩyo tagũbangĩtwo no twacokereria tuma hau ha thirikari ĩno ĩratuona andũ bloody fucking ati rĩu no maramake move ciao. I will call this move as weakness. It's a sign of weakness. This is not a strategic one. Andũ nĩ kũrĩra mararĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca mũhuko. Mararĩrio nĩ economy, makarĩrio nĩ SHA. Ta rĩu niĩ angĩaria ũguo ndĩraria na marũrũ tondũ ndĩna mũciari ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ hakuhĩ thutha wa wiki. Na ndaigua kĩrĩro kĩrĩa akĩgeria kuma kũrĩa NHIF aingĩre ceno. Ngana anjĩrire mabatiĩ kwĩrĩhĩra ingĩkauga yambie kũruta wĩra. No magĩũka hamindi-inĩ maroka gũtũhenia kĩrĩa. So I can feel the ground onani. Uhuru tũkĩnyitithania ũhoro ũcio wa ngeithi ciao. Uhuru Ruto meeting it jolts political landscape. It has started to fuel 2027 election talks. Yes. So there are now questions about political future of Mount Kenya region and Azimio coalition. Yes. Gachagua ouster has thrown the mountain region into a political crisis. This highlighting needs for one voice. Analyst ori haha kauga politics is the ability to package and define selfish interest to look like common good. We may go into the niceties yes. of how they discuss nice things, but we know
there are likely business and political interest at play. Yes. Andũ aya mena interest cia gĩsiasa. Na ndaiguire Joho akiuga game-inĩ ĩno rĩ survival nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ key. Oh yeah, nĩguo othe maplayaga gũsurvive siasa-inĩ. Tondake rĩ ona akĩũrio rĩ augire nĩwona nĩtambĩte kũriganĩra nginya siasa-inĩ. Harĩ ona ile chance iyo ndũngĩmũiguithio ndũngiuga na nĩwe waugaga ndangĩaria ngana rutanga ndangĩkatia no ũhoro ũcio nĩtũkũũteterithia na hau mbere. Koguo andũ aya nĩmatige gũtuana tarĩ kĩrĩa kĩao na mamenye no tũramarora gũkinya harĩa ũguo tukamaigĩrĩra kageri-inĩ tumenye twehereire wĩra wa gũthiĩ ũngĩ wakorwo wĩra mũhũthũ mũno bathi maratũhe wĩra mũhũthũ wa kũmainũkia. No rĩu thĩna nĩ atĩ no ũthiĩ kũruta ũyũ wongerere ũngĩ mũru. Reke tuge atĩrĩrĩ mageria rĩ reke tũgerie ndikuga atĩ no mwega kana no ũtarĩ mwega tondũ no magoka gũtwenderia cera na manifesto no korwo iria nyingĩ no tũkona nĩ mokaga na makanitha namo magoka na kĩrĩa na ciĩranĩro itarathira. Yes. Haya ndĩmona ũyũ rĩ nĩndĩrona Martha wa Karua nĩkĩo akoragwo wakiri mũno. Rĩu wakiri ũyũ rĩ nĩarathiĩte kũ represent Kizza Besigye ũrĩa kũrĩa Uganda nĩguo no application yake nĩirakorirwo rejected. Application yake ya kwenda gwĩka ũguo na ũhoro ũcio rĩ wĩ page ĩno ya Kerry makauga atĩrĩrĩ basically Uganda Law Council Secretary Margaret Navakoza akauga atĩrĩrĩ it has been observed from the application that the intention of bringing you on board is not purely professional. It's definitely tinged with a political agenda. Maraugaga we arathiĩ hau na political agenda no we njũĩ aragĩthiĩte hau gũteithia. No marauga application iyo ĩraregirwo tondũ arĩrĩ certificate ĩrĩa anetwo ya ku practice law ku temporarily nĩrekire atĩ nĩrarivũkirwo kana nĩrarivũkirwo atĩ tiangatiri renewed. No akĩmenya ĩno nĩ thirikari ĩrĩkũ ya Museveni. Ya Museveni ningĩ no amenya wageria kaũndũ ta kau no ũyũ nĩmangĩratindĩkanire ũyũ nganake nĩ kuona aronire kũrĩ haro tangĩrwo na nĩma kaba wethere igenyo. O hau tũkĩaria ũhoro wa the Iron Lady the book series kwanza maramĩta book serializations part 4 ĩraria ũhoro wa surviving 2 or 3 plane crash from celebrating to mourning. Wow. Ibuku rĩake rĩa Against the Tide no rĩthiĩte na mbere. I think it is a full series here ĩrathiĩ kĩanalyzagwo no igua mũndũ nginya nĩ survivĩte plane crash ya 2 or 3 na nĩtayabangĩtwo kaũndũ karĩho. Mũndũ ũcio na kũmũnina no wana wahota kũigua ona thaa ici acokete cira-inĩ ũcio arauga nĩma na akahũrana naguo na akateng'erania naguo tondũ ũyũ nake ti mũhũthũ mama ti mũhũthũ mama rĩ waende mwĩtĩkĩtie naguo niĩ ngĩthiĩ rĩu na ngathĩti yakwa na mbere ira kũrarĩ na ngũmeta maandamano ka ngũmeta nĩ demonstration. So activist held amid calls to end gender violence. Irakora kĩrĩ na mũrũrũngano ũcio wa thayũ ndĩwĩte wa thayũ wa kũrũĩra ihoto cia haro cia kĩmũciĩ. I think gender violence gender based violence nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ nĩ rĩrĩ nĩ violation o yothe ĩkorwo nĩ mĩena either mũirĩtu nĩona nĩ gender it's either male or female ĩgakorwo rĩrĩ nĩ mararũĩra okorwo he andũ mahũragwo nginya kwao. Violence to nginya ĩkorwo nĩ ya ngundi ona mental issue. Ta rĩu rĩ ona reke ndarĩrie haha kahota kũnyitĩka na gĩthemba gĩkĩ. Ta rĩu kũrĩ mũtumia ũraheana rũgano rwa rĩrĩ haha I came back home on Thursday nĩũkũma kathikĩrĩrie nĩgetha ũmatarĩrie na Gĩkũyũ. I came back home on Thursday afternoon and I was left only with 100 after sending 200 Kenya shillings to my mother. My husband got annoyed. He wanted money for alcohol and food for himself. Wow.
rĩu akauga atĩ acoka mũciĩ arĩ na ciringi arĩ na igana rĩ. ciringi igana rĩmwe tondũ nĩ akoretwo aikĩria nyina magana magana merĩ. merĩ nake mũthuri Mũthuri akĩrakara akĩrakara mũno tondũ nake nĩ endaga mbeca cia njohi cia njohi na irio ciake. wow so nĩ astupĩte low Very low. ekwenda iboko Nyingĩ mũno. o ira otaguo rĩ tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio rĩ aira borithi ti akĩhũra tear gas ona nĩho ngũthiaga. okay. Police tear gas and arrest Yeah. protestants against femicide as 16 days of activism end. Yeah. So survivors and rights group demand action on violence perpetrators and help for victims. Rĩu thigari citũ rĩ rĩmwe angona ikĩoya mawatho rĩ nĩguo nĩ ibatiĩ ikaroraga andũ acio mararĩ na kĩrĩa mĩcinga kana nĩ bomu marakuĩte gũtirĩ makorwo makuĩte tu placard na mĩario yao ũrĩa araria monagwo me threat na makorwo me threat na kĩ kana nĩ maraingataga Kasongo ira. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo Kasongo no menya ningĩ Kasongo nĩ atigĩrĩte mũno makĩria maandamano macio ma Nairobi ma streets koguo nĩ ekwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ ekuona ta he andũ mehithĩte hau thĩiniĩ marenda gwĩka atĩ koguo ena guoya nĩ akorwo na kaguoya keho igua streets andũ nĩ marathiĩ street-inĩ. Rĩu rĩ niĩ ngiuge atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio wothe don't live to endure some pain and violence in the name of I don't know love. Andũ makuga atĩ society ikuga atĩ mũribe run. Thank you. Yes. Na ũhoro ũcio wa femicide ũngĩhutagĩrĩria andũ nĩ matige kũraga airĩtu nĩ ũru mũno. Nĩ ũru mũno. Ona mũndũ abatiĩ kwĩkĩra magũrũ-inĩ make rĩrĩ. These are mothers, our children, our sisters. Yes. Ko nĩ mwana waku ũrekĩrwo ũguo ndĩrakwĩra no ũnyite mũndũ magundi ũru mũno. So nĩ tũtuĩke andũ mena ũmũndũ. Yeah. Yes. SHA in 1 billion shilling secret deal after a system failure. Nĩ kũrathiĩ rĩrĩ he contract yaheanĩtwo ya gũkĩmove maũndũ maya mekagĩke online yarĩ ya Safaricom. Ĩno nĩ ya kana rĩu nĩ ũrona after andũ arĩa maraneo makaremwo nĩ kũdeliver na ũhoro ũyũ wekĩrĩtwo taxpayer atarĩirio. Atĩ wĩkĩrĩtwo kĩ? Nona kũratuĩka atĩrĩrĩ SHA nĩ kwarĩ na tender ciaheanagwo cia nĩguo maũndũ mahoteke gwĩkĩka online na kĩrĩ. Rĩu ĩno deal ĩnengeretwo mũndũ wa kana thaa ici tondũ arĩa manetwo araneo akoya mbeca akaremwo nĩ kũdeliver magathiĩ kũrĩ ũngĩ. Nĩ ũrona hamakauga tondũ mekaga atĩa kĩrĩa kĩu kĩao. No menya rĩu nĩ tuge system ici nĩ iria online nĩ online system no nginya ikorwo powered na softwares na indo ta icio na rĩu nĩ tende heagwo mũndũ athiĩ aneane software ta ĩyo. Ũrona rĩu gwagĩkorwo atĩrĩrĩ arĩa maraheo wĩra ũcio rĩ nĩ mararemwo no tũtirerwo nĩ mararemwo nĩ kũũruta makaneana secret deal ĩyo kaneo mũndũ ũngĩ. Nĩ ũrona rĩu mũndũ wa kana ũyũ nĩ wa kana na SHA kuma yanĩrĩrwo ina mĩeri igana nĩ njikarangu kuma ya ona nĩ ambĩte kũruta wĩra by the way mbere-inĩ nĩ iraruta wĩra he iria iraruta wĩra tondũ ũraneo. I have a very link na mũndũ ona ũrekagwo surgery ĩrekwo mũthĩ kĩrĩa gĩake kĩa approvirwo nĩ SHA last week after having stayed for a week waiting for it to respond. Nĩ ũrona koguo maũndũ macio matira work very fast ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo mũndũ wĩna haraka gũthondekwo thibitarĩ nĩ ĩramagia mũno ndikĩũĩ kana one of the things ũrĩa iratũma igĩke nĩ ũrĩa kũrĩa thĩiniĩ kwĩna mathĩna ma andũ arĩa no matenda maraneanwo no matenda aya makaneo magafail. Koguo ũhoro ũcio rĩ nĩ ũroreirwo na kinyi mũno page-inĩ ya kana no mũndũ nĩ egũthiĩ hau erorere ũhoro ũcio igue. O tũkĩroraga mĩhũthĩrĩre ya mbeca ya thirikari hena story ĩrĩ haha ũguo o page-inĩ ya 6 harĩa thĩ ũhoro wa conservation victims of animal attacks to get shillings 908 billion as compensation. So the government has disbursed 908 million compensation to victim of human wildlife conflict. So tourism principal secretary John Olontua yesterday said the payment was part of the claim owed. So
although he did not reveal the number of the beneficiary, no mbeca already ciĩkĩte atĩa nĩ disbursed nĩ disbursed matiũĩ nĩ andũ aigana mabatiĩ gwĩkwo atĩa. Ona gĩthũngũ kĩrathakwo hau tũtiũĩ nĩ andũ aigana no mbeca already nĩ ndekereria na icio ciĩgũkwa ngariera-inĩ we andũ arĩa matakĩtwo nĩ kĩrĩa mekwo atĩa. Na by the way ndaiguire ndikana nĩ mandĩkĩte ũhoro ũcio atĩ watakwanga nĩ mũrũthi watakwo nĩ njogu ndika ciarĩ mirioni 5 hĩndĩ andũ mathondekaga tũvideo twa njoki atĩ ndathi kwĩhũrithia njogu compensate tukiuge tũkuona ũrĩa igũgĩkwo no tũrabuatĩrĩra now we are involved than before. Koguo no tũkũmenya ona juzi by the way nĩtwĩrĩga gũtetera arimũ mũno haha ũguo. Now I think they have something to smile about. 24,000 promotion now up for grabs, say TSC. So teachers have a reason to smile after the Teacher Service Commission announced a fresh round of promotion targeting 24,000 tutors in 2 phases. The first phase, 5,690 teachers, primarily those in acting capacities as school heads and deputies, will be promoted. TSC has already advertised this position. The second phase, slated for next year, will see an addition of 19,000 teachers promoted. Ati arimũ mena ũndũ wa kwĩrahĩra kana gũkenerera mahinda-inĩ maya mwaka ũkĩrũga na makĩingĩra tũkĩwelkamaga mwaka mwerũ wa 2025 ũrĩa twĩna matanya na merĩgĩrĩro maingĩ mũno maũndũ nĩ makwagĩra 2024 nĩ atũikarĩra atĩ tũngĩgeria gwetha maũndũ ma kwĩrahĩra nĩ manini no Ngai no mwĩhokeku atĩ twambĩtie kaũndũ ta gaka. So in the first phase phase ya mbere nĩ kuoya andũ tuge 6,000 arimũ arĩa makoragwo marĩ na rĩu ngũria atĩ nĩguo ndamba kũrigwo ta head teacher na deputy mangĩpromotwo mangĩtwarwo kĩkĩro kĩrĩkũ kĩngĩ au nĩ kĩũria kĩega kĩu ndikĩũĩ tondũ marauga atĩ primarily those in acting capacity as the school heads and deputies will be promoted. Maybe salary wise. Yes, don't know ndangĩkĩrio hau. So TSC has already advertised this position. The second phase phase ya kerĩ nayo ĩgakorwo ĩrĩ mwaka tũthiĩte wa 2025 which ĩgakorwo na addition ya arimũ ngiri cigana 19,000 19,000 arimũ nĩ magatuĩka agũpromotwo at least ona tũtagũteterithia mũno rĩ tondũ noigua nĩ statement yumĩte kũrĩa gwa TSC nĩ mabatiĩ gwĩka atĩa at least tũtige gũcomplain mũno tuge hena kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũngĩrahĩra wĩ hau harĩ arimũ rĩ Nancy Macharia nĩwe TSC boss is set to retire next year nĩ ara-retire Budesia nĩ kaũndũ hau tũngĩongerera. Nancy Macharia rĩu nĩ ekweherera gĩtĩ kĩu na nĩ atũra Nancy Macharia nĩ aikarĩire gĩtĩ kĩu for quite a while na rĩu nĩ egũkorwo akĩ-retire very soon. On other news he kohoro ndona haha very interesting. Tycoons locked in 4 billion shillings Kiambu Land Field. Haha hena itonga igĩrĩ cirarũa ũmwe etagwo Kĩagwĩre. 2 tycoons from Kiambu County government. Businessman Pius Ngoge and his partner John Mwaura nĩ mararũĩra mũgũnda wĩ handũ Juja that costs 4 billion shillings. Nĩguo icio nĩ pesa cigana kaya andũ maruta pesa kũ 406 acres nĩcio mararũĩrĩra mũmathabu nĩ ngũtigwo ngĩka nĩgetha menye kana ĩno nairo nĩ tũgũikara kana ithuĩ tũkũrora nako. He kaũndũ kũgĩtwo haha kaugĩtwo atĩrĩrĩ Lance CEC Salome Wainaina akauga you cannot sell what has not been approved for subdivision. What if the application is later rejected when the company has already collected money from buyers? No menya maũndũ maya nĩmo tari ũrĩa ũiguaga Njirũ kwa happenire mũkenderio handũ arafu later on gũgoka gũtuĩka atĩrĩrĩ he mwene hau rĩu koguo gathĩna kau nĩho karaingĩrĩra kaiga itonga icio igĩrĩ icio irarũa. Ndiũĩ maru methete mbeca icio rĩ but
I don't know kitu kiuge toti wana siasa cio ndikumambura muno yes ndukumambura muno acio nimetheire he aria tukanyaga kuri aria tukanyaga tondu ngigituika ati wambagie gutwira nie ndari mutwarithia wa bodaboda arafu bilioni kiuma ku sorry o hau twiho migunda-ini gathuri ungithii page ya kanana that is page 8 ya gatheti iria ndina ya The Standard Kenya's board newspaper hundreds stare at eviction after influential officials evade land. Wow. Ha kwanza Kasongo ni ahusisheta fiu mundu gwitwo paparazzi uyu witu ati surveyors protected by hooded police officers in unmarked cars. So the land sit next to controversial ADC farm associated with President Ruto. Na by the way ndaigua atene atiriri ati taru by the way tene ndio ona andu amuci ni mamenyaga ni ndamera ni ngaingira siasa-ini kiki riu andera gwatiriri nginya ni makazi ni angi hau riu atuika president tugathamio guku tondu kwari the narrative ito ikani ama ati ungituika riu ta president ati andu aria othe mamugirigiceirie hau mamwendagiria mugunda ucio magathamio magatwarwo kungi ugaikara kirei kapera ni tukumenya nete so no andu ayo marauga so their team leader kuri mundu iri hahoretwo Sami oni Sami Kanu Sami Ole Kiminta who is the community policing chairperson. Their team leader is a well-known aide to the president. He dismissed elders saying that we should direct our question to the president himself. Nona hena guoko kurahuthika haha tondu andu ayo na makiingatwa kana igikwa eviction ati kwari na irawata marangirwo ni thigari na ngari ici ciao ciari unmarked ni kuga ciari na plates na ugakora nduramenya ona ino nu wi huo ndiamenyeka ni ya thirikari kana ya mundu kiene ni guthia uguo rimwe ni tuonetio uguo thirikari ni tuonetie ni mekaga uguo riu kai kihoto kai ni giathwo handu hau we utigatuike kuri mundu uraunirwo kihoto giake hau niguo tondu kamugunda andu rega ni mendete gatiri tiri niguo riu nie ngiuka kurikiriria tondu icio ingi tugukorwo tukidili international news ndiguciutiriria muno na ni nguhutia mwe ngiuka kurikiriria heka mundu ngwira getagwo Patni getagwo Kamlesh Patni athuri gaka ni gaici muno andogo turaririirie irari Patni ona mandikite umuthi makuga from Goldenberg scandal in Moi regime to US gold scam watch list. Ndakwiraga mundu gaka kaugire riu karitonga na wici kaugire gwĩtongia na wici kaka Patel getagwo Patni Kamlesh thega gathuri keo kathuri gaka ni nyonaga gigutanga muno ni kandanga muno tondu kandigithagia atiriri ni gekwatiriri ukora tia ujambazi uguo wothe ni kanyitwo cira wako ukorwo uri muthiru nigetha riri ikowe niwe karatanga uguo thirikari kakimitangite atia tondu ngigwa rita ria mbere ndeto cia Goldenberg na kiri anga ndari primary na thaa icio no urakagweta na guko kwanza ti kwao nani hana kwao ona gatigacokio kana nguo iria cia kiria ati ni kanyitwo uga kanyitwo ni ndathekio ni riri ni katuni ka muthenya wa umuthi katuni ka muthenya wa umuthi ni ka magegania gacoretwo ngirora wega andu mari haha ri ena Kasongo ri ha gatakati thutha wa hena IEBC nguha kiandikitwo acoka ndurakiona mugathi uria wariho riu niwe uri giti-ini uria wariho uria marageithanirie nake kana niwe wikarire gati-ini nake muthuri akionekana no mawatho araheana haha uria ri baba ri tingatinga ri nake ni guthia athiete we ni aronekana arorete mwena ungi uguo egarurite na kuri uguo andikitwo ha kagoti-ini AUC I think AU chairperson or something koguo cio ni kweherera areherera akigwa muthuri ari gati-ini maitho manyanyite kawaida nikio ndamenya niwe muthuri wa kuria gwitu combination no akimumenya watermelon
nĩonekana arorete mwena ũrĩa ũngĩ ndarenda ndeto icio ciao ndenda baitho na ngathĩti ona ira nĩraugaga rĩrĩ ti mũkenu ti kĩrĩa nĩatige kũnyitithanio atĩ nĩwe ũtareka ũrĩa aka nĩwe ũregete formation ya IEBC rĩu no akĩigua ngathĩti gaka gakĩngenia mũno tondũ ũrĩa arakarĩte aroneka arĩ mũndũ mũrakaru tondũ facial expression nĩ igũkwĩra Uhuru arĩ gatĩ-inĩ anga no kwanza nĩ gatĩ karĩa gagũcũka amũrorete ũguo arĩrĩa ta politics weganithie kĩndũ ta kĩu rĩu rĩ anga tũkũhingĩra ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ hau tiga gũkorirwo na ũndũ international no rĩ ingĩendire kuongerera rĩ ona ti munene no munini haha Putin niwe president wa kũrĩa ũguo Russia yes arauga we are close to our objectives in Ukraine nĩũrona objective nĩ irĩkũ o kũmamomora kana nĩrakiona ati the west and Kiev says the war is a brutal imperial style way of grabbing land nĩguo rĩu west na Kiev marauga no rĩu we arauga atĩrĩrĩ he kĩrĩa endaga na kĩrĩa kĩendaga rĩ gĩtikĩandĩkĩtwo haha ũguo ngathĩti-inĩ no page yake international page 27 nĩngĩenda mũndũ athiĩ hau ethomere no kũngĩongerera na ĩndĩ na kaũndũ kangĩ ha in the business sector so the standard business ĩkatwĩra kau rĩu no hutĩrĩrie World Bank tells Kenyans to live within its means amid economic struggles o ũrĩa gũgĩthiĩte gũkĩritũhaga ona nĩ maretĩkĩra nĩ kũraritũha World Bank nĩ ĩra advise Kenyans you live to your means kwa nĩ gacai tako gakĩnyua gacai ti ndokĩrũria hau na makobi na kĩ makĩrĩa ona matanya ma maũndũ magĩrĩre tũtige kũrũria mũno tondũ o ũrĩa tũgũthiĩ tũrũrĩtie anga nĩ gũgũthiĩ kũnyitanĩte tondũ nona ũngĩgakinya kwĩra mwana tiga kũrĩania anga tiganga kũhũthĩra mbeca ũru nĩ kuona ũrona we ũngĩmenya nĩ nengagwo mũcara anga nĩ gwĩkaga atĩa rĩ koguo nĩ kuonania World Bank ndĩngĩruta statement yoguo ĩramũkũnji atĩ rĩu haha rĩ mũndũ nĩ aikare by their means mũndũ a live within it mean his or her means nĩgetha tũhote gwĩka atĩa gũtũra anga gũkuona kĩrĩa tũbatiĩ baithuĩ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩrĩra thaa ici tũrĩ a Kenya tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrĩrĩra kũ live the life nĩ kũ live na gũ survive nĩ survival nĩyo tũbatiĩ tũkorwo tũkĩrĩrĩra tondũ ma it is very bad anyway tukiuge atĩa tiga tũhingĩire hau tucokie ngatho nyingĩ mũno kũrĩ director witũ wĩ harĩa thutha mĩtambo-inĩ ũrĩa ũmĩkaga sure gũtinakorwo na hitches mũgambo ũcio mũraigua nĩ mũraigua ũrĩa ũrauma ndenda kuga na rĩrĩ Despacito ũrĩa maugaga it is rĩu tũgĩcokia ngatho kũrĩ director Linus Mwaũra na rĩu wana kũingĩra social media-inĩ ndĩronia ndarĩ kũrĩa TikTok ndarĩ abatiĩ kũingĩra nĩgetha kũrĩa mũmũfollow nĩgetha mũkamenya nũũ mũrauga akĩmwĩkĩragĩra BTS icio mũkona maũndũ marĩa ageragĩra harĩa agĩtwĩra cut na continue ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ we mwĩroreri we ũkoretwo na ithuĩ kuma twambĩrĩirie channel itũ kuma 0 subscriber nginya thaa ici tũkinyĩte hau tũkinyĩte na tũrorete hanene mwaka ũyũ tũrenda mweri ũyũ kiuga ũhinge tũkorwo tũrĩ kĩndũ 5,000 hau ũguo koguo we werorera video ĩno we ũkwĩra ũcio ũngĩrorere mwĩre etĩkĩre gũ-subscribe ahinya ka notification bell nĩgetha o twaigĩrĩra video kariũka ka notification hau igũrũ andũ aku nĩ maigĩrĩra video na tũtikĩrĩ twamũ-disappoint street-inĩ nĩ tũracokereria ona video mũbatiĩ gũcieterera mũthĩ rũciũ o mũthenya tũtirĩaga kũmwethera content njerũ tũgachambua magatheti maitũ tũkarora burudani-inĩ ũrĩa gũikarĩte mathako-inĩ tũkaingĩra iharo-inĩ na maũndũ mangĩ maingĩ maroka more juices on the way tukiuge atĩ angĩ niĩ ngĩtagwo Joshua wa Mũturi nĩ ngatho na ningĩ Mũni wa Mwangi nĩ ngatho na ũgĩe na mũthenya mwega